Good, thegio muno mwiroreri witu rucini rwega muthi uyu wa ithurano nini iria cirathie na mbere matura matiganite guothe bururi-ini. Ni twaigua ndeto kuma kuria Mbeere North, ni twaiguite ndeto kuma kundu gwitwo Kasipul, tukaigua ndeto kuma Malava, kuma Ugunja, kuma Magarini, ona Naroko, Kariobangi North ona kuo ni kurathurano. Ni muthenya munene muno wa ithurano nini, matura 24 guothe bururi-ini. Moimirira maria kuringana na message iria muratutumira guku maroneka andu ni metereire na hiki kinene muno mathaa-ini mahwa-ini. Kamiti ya ithurano bururi-ini IEBC ni yorekithia ithurano ici na ni yugite ikugeria na njira ciothe kuona ati ciukorwo ci na oma na weigerereki. Ni wega turanie ciuria cikoni ithurano ici, mehariria macio na ithurano ici ciroiga atia hari githurano kia mwaka wa 2027. Gikeno thiini wa studio mwiroreri ngiamukira Joshua Mwangi wa Githinji, ni muthathauri wa maundu motongoria na uteti goko bururi-ini. Ungikorwo no ndukwenda gutwira 22488 no namba itu ya SMS. Joshua Mwangi wa Githinji no akuma Gaturi, Kiharu, Murang'a County. Good morning brother. Good morning. Ni kwega muno rucini horo waku, kwega muno. Na ndi mwega. Gwethayo kwanyu. Gwitu gwethayo. Na ngabe ngegeithie mwiroreri witu rucini rwa umuthi. Na ndakena karibu sana guku inoro rucini na ndauma Murang'a togu auga njirigite gukwirorera muthenya wa Jumaine hari ogithoma mohoro hwa-ini mwena mwiritu akora gwitu gwitwo Liz na no wega tondu mundu ekaega akerwo ni akawega neguo ukiambiriria guthoma mohoro muthenya ucio wa Jumaine ingiringithania muthenya wa mbere na hari ori no ngwire riu kinya ni turanyotera Jumaine kinye uthome mohoro. So congratulations. Asante. Thengi muno, karibu sana orege Joshua. Ni ndiramenya ni woko kiguaga kuria tukoragi na andikitwa mohoro ni undu wa ithurano ici nini, ni ithurano cire thiini wa matura 24 imwe ni tondu wa atongoria gukua kungi ni tondu wa atongoria kwambatirio gikiro makahe mawira thirikari-ini nene. Tambe utwire atiriri uri ta muthathauri wa maundu moteti na utongoria, muthenya uyu wa umuthi uraigua atia we, uraigua atia ngoro-ini yaku Mwangi? Thengio, na ni wega twire muthikiriria tuige thayo twambiririe hau tondu kura hari ithanduku-ini ria kura cirahere oingiraga nayo hau no karamu ga gutika na ballot paper hatire na cirahengi na karatathi gatingitihia mundu utangikahuthira uru. So na ni tuona tondu ballot ni imwe matura maingi tira tukona ithurano ithathatu, it's just one ballot ugu onarahuthira ndagika nini muno na bagire ngwire ni urendera igwa ngoro-ini wa mbere tugucokerira maugire campaign igathira tugacoka tukagera muthenya wa kuhumuka nigetha mundu acoke athi guikia kura. Muthenya ucio wa kuhumuka ona angekorwo ni urarite kindu gitingikera mwiri mathaa 48 ni gukorwo kiumite uguo ngeciria muikia wa kura ni akona ihinda ria guikara thi na gutua matua atakora hena thiko igire uguo inegene ria rima kuo kirio gikuriagwo ni kiamba kiauma riu ya gutigera we na meciria maku uthio twaitua na ihoya riakwa ni ati muikia wa kura ni agukorwo agithura we mwenyewe we agithura mabataro make tondu haha hena maundu mere meire feini hena mabataro ma Wanjiku uri urathi guikia kura kuria Mbeere North, kuria Maraba, kuria Magarini, icigo icio ingi ni turaigua makiuga gutire mai, thukuru ihana, barabara ihana, macio ni mabataro ma Wanjiku. No kwena mabataro ma wana siasa na niho riu ngugiciria turoka kurora kungikorwo gugithia atia towards 2027 na mabataro ma ateti ni atiriri andu aria me United Opposition no mende mahote ithurano nyingi o uria mangehota nigetha ma make a political statement ati riu guthi na mbere ndumiriri itu ni ramukiro ni Wanjiku. Thirikari no yende gwikira breki thabari yo gwe thabari yo korwo one time na two time no yende gwikira breki aya miario yo na twengutitie kuria kwa by election ni undu wa itumi tutangirigiriria ira tungio ni itumi cia iku. Interest yakwa muno ikundu gwitagwo Mbeere ikundu gwitagwo Narok aria wodi line Narok ikundu gwitagwo Kasipul na ikundu gwitagwo Maraba. Niki giatuma interest yaku kana ngoro yaku ikorwo imatura-ini macio tu? Kenyambiririe Kasipul kwina ODM na kwina mundu ina independent
ole ya gucinda the margin of victory wa independent angihota gukuhiriria ni twithirona cia ku mundu wa ODM akorwo agicinda na almost 80%. Angiambatiria hanini gikone kirathi na 60-40 kana 55-45 igukwira ODM kuria kwao ngome yao ni kwambiria uka independent thinkers me tayari kuma ruini rwa the main thing njira-ini ya kiama. Tungithi kuria magarini kwina mundu wa DCP na ODM mundu wa DCP agicinda igukorwo igutwira ati kinya kuria gicuwa-ini ni mambirie kwamukira ndumiriri ya DCP. No reke tuthie Marafa. Marafa nayo hena governor na Tebea na ni atengananitie na kiama kia DAP na hena mwena wa UDA na kuu Marafa kwina andu a thirikari-ini the likes of Musalia Mudavadi. Governor Tebea agicinda candidate wake agicinda kuu irakwira ati kinya nao Western ni ambiriria kuma ruini rwa tongoria matuire ho the Musalia and the Wetagulas ni ambiriria guthii. No ririkana kwina ward ya Chwere ikuria Bungoma irehete urugari muno tondu na Tebea governor ara support candidate wa independent against candidate wa Ford Kenya ino ya Moses. No ni tukuhiririe mucie tukaha Naroko na ugithikeria Rigathĩ wa Gachagua kiaria ni ahuthagira ruthiomi rwa kwe entice the Maa community akimera murarumagirira Raila tondu ari mumuteteri wa maundu maria mamuhutagia muno ni riu ni nie ndiho njamba ya kumutetera. Oguo mundu wa DCP angihota igukwira ati we ngutitie agikwira me diaspora aria me Naroko ona the Maa community tondu candidate ni from the Maa community ni ambiriria ni kuoneka tera mukira iyo no nitukuhiriria mucie kuria Bere North kwina nduriri 1 2 3 4 5 6 7 8 9 andu kenda maretha giti kiu no andu angi ona turamuonire mwamarehe kiririmbi andu matiroi andu iratiga ditimurano ironeka ta ari andu atatu andu eri ao they were sitting MCAs. So either boy kana Kalis agicinda kana ahoto irakwira ward icio cieri ni gukorwo na another by election ya kuma replace tondu mari sainire. No ni tuoya andu aria mara miregwe na area United Opposition ya through the DP candidate na mundu wa UDA umenye haha ti by election ya gukani ndu wa natural cause ni nyumwa ni thirikari ya sore ona reke twairo kutumuhe minister tuke guku uguo ni kiu ni kiharo kio meyareire UDA igihota mwena wa thirikari ni ugukorwo na undu wa kuona ati turi ona chance kirima-ini na mundu ungikorwo na munyaka kut ni the deputy president tondu riu negotiation yake going into 2027 kinya kumu replace running mate ni gukorwo gwikuritu tondu ni gukorwo akimera dina kirima this percentage andu aria me thirikari-ini aria ma support thirikari na ona mahokona korugare gakuona tutimenetwo uguo tureciragia. No nayo UDA hotete andu aria me opposition na oni mahoko mamenyete ati going forward no kinya tugia na kindu kingi beyond uria tureka ati beyond kunegena ri no kinya twethe kaundu kangi no naguo mung'ethaniro ungihota maundu meri ugukorwo ati riu kinya giturwa kia deputy president kiri uguo going forward ni gigukorwo riu ki hatikaini. Number 2 mung'ethaniro ni ugukorwo we hada na niwe hada na njira nene no ugwati ungikorwo the margin of victory. My problem ikoretwo kana ni ndathoma ndeto icio the I never thought at the UDA would have a competitive chance thini wa kirima gigiothe yate ni tuko tukiaririria ati kinyara opinion poll it's like a two horse race directly na hau kavere kuringana na turaroraga maundu ta mundu wa thirikari angikona na chance now that a chance iratwira atia either the messaging ya mung'ethaniro na hau kavere kuri handu itarakira kana number 2 ogwo muratura ni turaigua no ti thaici messaging ya andu a thirikari uga twina miaka iri ya kuruta wira ri ikorwo ni tara iragurika no margin nayo ya kuhiriria ri magikuhaniriria andu a mung'ethaniro ni makwamba gutiga kwihura githuri mamenye every vote count na he gitumi kinene na danger ya kwihura githuri 202 andu aria matumire mwari wa Kibaki kia gutuika president ni aria maturite Kanu group ĩrĩa yaumire Kanu nĩ yokire kimujoin ĩtongoretio nĩ Raila andu ta Kamotho Saitoti Kalonzo wa Musyoka no na hau kabere
tugodira ta mundu cio Kamotho ari secretary general wa KANU kiama kiria kiari na kumenwo kunene gitaro-ini giki no riria Kamotho kire go support Kibaki ndamwitire ciugo ndamwirire uratuire wi gakonia kana uratuire wi mwendi wa ruriri amunyitire na andu amathio amakimuthura Kamotho na tigiti wa LDP akaingira bunge na menya niki every vote count andu amung'ethaniro mangithi mone margin ya kuhiriria maguformatisejie tact mabiria ukome mo accommodative makimenya kinya kwe mundu we thirikari-ini ringi ukauma tondu gutire kure tare na bata wayo na katiba eragwa ni 50+1 the +1 niyo ina bata makiri ona noko the one ni atho yaku no haha ni uramebatara so you must be accommodative njira-ini ciothe good ungirora tondu Mount Kenya to mbere matura magi ma Mount Kenya Kiambu kwanyu Murang'a Nyandarua Kirinyaga na agikuyu aria makiri diaspora aria matakiri county ici kiri Mount Kenya kweli maumirira ma mbere no monanie muciririo wa agikuyu account icio ndakwira kana mugikuyu haria ari no wonanie tondu hindi iria andu maraheo horo na matire na kanya o decide taru ngehunjeria andu murie no urenda kuhonoka umenyaga the impact yoguo kuhunjagia andu aria mahonoka mwaka ucio mukuma deputy president ma thirikari-ini impeachwo ni akoretwo na messaging yake na thirikari ni akoretwo na yake maumirira macio no matuonia atiriri kirima-ini ri andu ni marakarite to that extent ni undu wa ku impeachwo marakarite to what extent nigetha umenye haha marakara matamakinyitie makwa ku impeachwo ri haragurwo ni maendeleo tareke gure getumikira kigituma maumirira macio ma dictate kana matuonie uria tuguthi na going forward ugota ku predict assuming UDA ni yahota candidate wao ni yahota be na opposition ni terauga atiriri rita riri ri twirinde go support mundu wa nanja ona no tumu support not support a presidential presidency ballot itari na mugikuyu no tuwe candidate A wa kuma nanja na running mate candidate B akuma nanja tuma support ithwe fata tune matwikire wira na mugatheri gathaga se wakorwo kiuga twaraniria interest to ikorwo si covered no UDA ngihota irakwira going into 2027 tutinge riski kuneana tigiti cieri ya president na ya deputy tondu twahota guciniana na kuuja cieri oyo sitting deputy president oke na capacity na percentage ya mbere oke na kirima kimukuhiririe tondu kirima ni kiendete urugari ikimukuhiririe na kirima kingithi 50-50 umenye risk ya kuhoto kwa mung'ethaniro iri iguru so igukwira atiriri going forward ona ndamathi board muko negotiate kura cia kirima ni gukona value nene iguru mu haya tereka tuthi kwa ODM kidogo tu tondu ni gukugwetete kuria Kasipul na Ugunja thutha wa gikuo kia mutongoria wa ODM Raila Odinga kuroneka riu andu acio tamajia kugia na meciria makwiyatha kiria kiho ni kuna andu ngimuno independent na aingi muno cia macingi mararugama tereka guhutirio hanini tu tari kundu ta kule twate Ugunja Ugunja hena ciama iretwa Alliance for Change Party, Federal Party of Kenya, Jubilee Party, kwina KANU Kenya Moja Movement, National Liberal Party, ODM, UDM, UGM, nginya Wiper uthianga kiama gutari kule Ugunja na Kasipul miruthie ngithira mutituri kinya kafuku gatuika ake kagikoke powerful kagikutuika king miruthie ngithira mutito no as long muruthi wekuo ni sikuhitha cihithaga so muruthi the political lion ari Raila Odinga now that dali home leo kinya tufuku ni turageria ku fight for space kinya thia ni ra fight for space no ririkane ugiandu ara me gwiraga maundu ni generation ugiandu ara me Gen Z for example ugabija kumatariria uria kwa twaruire multiparty matikunyita kwina aya nao millennial mena kanini ka halo ya multipartyism no bado matire kuo na kwina cio me hau mbere yao na riu kwina aria me 80 ira generation ira tugiuga Raila Odinga arari so kiria kurathie ni generation irerera wiyathi niguo kurenda magukunikanĩrio haha aria matakuhota ku accommodate generation ino nini yoka kwiyethera wiyathi ni tore ukoraga family inyitanite no inyitanite tondu guka wao muoyo
guka wahuruka ikaharagana makoyanira iboi andu mataraciragia no mathi igoti-ini gucira makambiria gukurwo ni igoti-ini tondu o mundu ari na korume gake no ni aragakomeire tondu uyu eho kiria gugwika na noguo kurahanika kinya guku kirima-ini kwina horo cio wa generation tofauti kugeria kwiyatha ungerera kuria mbere kwina generation ya former attorney general and cabinet secretary Muturi mena Lene Kivuti aria mana korwo maria tongoria itura-ini riria gwatago ciakago na kwina generation iyo nene ya tu ate miriga yauga nitagukugia na clear path to victory ya mundu ra muhire goyo wa endos no gakora kwina generation ingi yoka matua mao mataratayo ni uria muhiriga wauga acio ni monoka gukararia the norm gukararia the norm na nikirona kinya candidate ucio wa UDA wodi yake wa mitara ni rerwo ina kura nyingi no konanete eno nyiti munene tondu ndiraigua ona mundu wa muhiriga wa guku ndiraigua guo no ririkane Bere North inyitanite na Tharaka Nithi ogwo influence ya deputy president hale muhaka-ini ndungimuhuthia in fact kuma mucie kwa deputy president Kindiki guthie ginya ko Bere North ni kilomita 20 tu ni ta kuma Ruiru kuingira Juja kana ukagithura ni neighbors so irakwira angiko turari horo wa muhiriga ri mihiriga ndwendaga nagio na the constitutional boundaries ugwo ni rakirana ugwo kwi mundu wa mundu ono wa muhiriga uri ungi so maundu macio tuko tukimona ugwati uria wiho ni ati inegene no riuke rikunekanirie Wanjiku rikunekanirie interest ya Wanjiku Kenya behuti hanini haha taru guhoro wa githomo capitation ni yacoka thi rahana gwo ngiri 22 ugwo yarutwo ngiri kenda iratigara ngiri 22 kuruta kenda iroka 13 no tale day school ni rarihaga ngiri kenda thukuru nyingi ni irarihaga ugwo ni kenda plus kenda icio igoka ni ngiri 18 ugwo irakwira ni kuri koragwo na day school irarihia 18,000 abunge ni makoretwo mayuka kura macinani na makaheana basari ningira ni basari ya ngiri 2 Wanjiku gwithura ndiramanisha atia basari ndikana tume hindi ingi uthi ugathure mundu gitumi ni giki tondu waheo basari ya ngiri 2 out of ngiri 18 ugwo watigerio mbeca nyingi muno irio kubatara guthi gwetha kuri urutaga mbeca icio ri nikio kwairwo kumotivate guthuguthura urutaga mbeca cia kwiria-ini macani-ini biacara-ini kahua-ini makorobia-ini wagirwo kwa kiuria kiriri tondu ndatigirwo murigo uyu ri kuria ndutaga mbeca ri no randehera policies cikundeithiriria kwa ndanduka kwa mbeca ciakwa nigetha Wanjiku athi ethure Wanjiku riria agetikira gwitwara ballot-ini ati ndathi guthura mabataro makwa haria ballot-ini nirio bururi wa Kenya ugacenjia otherwise inegene ria ngari iguru ni riega ni democracy na ndiagiriire gutuma tuigue tata bururi nikyo njiraga mundu uria taru uria press conference ira umire ira ya the United Opposition irambite kuga ni terona ta kwina mibango ndathikiriria JB Muturi former attorney general akiaria auga ndonete handu hena wagagu so ni tukubatara tofautisage hindira ndiraharia undu ni undu wa uteti na hindira ndiraharia undu wa uthi wa nambere na Wanjiku atige gukuo ni uria athaki aria me in the political field mareka tondu wakuo ni inegene riao ni ukuriganwo ni maku thegio Joshua Mwangi wa Githinji by the way wadirikani horo cio capitation ndona ni horo uratindikwo muno no uraretio muno ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro mubunge wa kuria kwanyu ni awaritie na njira nene na ngwiciria arataukwo niguo tondu ni oi githomo kia ndi impact ira giko nayo kuria matura-ini na riria murigo ucio wacokerio Wanjiku ana makangure bwana kama gwaka ngathi ati miaka wetatu ikoretwo ya thirikari ya Kenya Kwanza ndimeti oguo ni miaka itatu ikoretwo yendetwo ni Ngai no njugi oguo nicha ni ikoretwo miendete gutikoretwo na kinguki acha gutikoretwo na corona gutikoretwo na gutikoretwo na drought gutikoretwo na mbura ikoretwo ija ti nyingi ti nini andu ni makoretwo makigetha no ungerora migunda-ini no weather forecast na mbura thiete kimera giki no reke kinya mabũrũri maria marigainie kuria turutaga mbembe Tanzania rira guko gwathuka irakwira ati nita kwina projection ya kungikwo na almost 80% crop failure irakwira next year maundu no mambirie kugaruruka ati riu mboco iria ireragwo ni irarehwo hindi ya tuhunite ikorwo riu by need riu ni irabatarikana
ucokete Wanjiku cia kuongererwo murigo wa githomo macio ni maundu mere marahutia the household level hindi urahutagia uhoro wa igoti ri urahutagia Wanjiku ria mwandike uguo na tukiuga housing level ri ni Wanjiku ria mwandike riu ng'aragu na githomo wahutia the household economy so mubunge wa Kiharo Mheshimiwa Ndindi Nyoro akiaria uhoro ucio ni kuona arona ugwati ati Wanjiku ria gukomeirwo ni murigo ni twamuongerera ungi tuongerera ngiri kenda hari mwana arihe na niturauga mbeca gutire ni sawa no mundu no etikie mbeca gutire ona we muthuri ungithi ciana cigwetie nyama ucire ndu ikarite wega ri no cietikie angikorwo ne maniro na gutire no ndungikorwo ungoretwo ndikugwo ragwa no nyithite kimucuba kia Jameson na maragwetia nyama kilo na ramera gutire wanangi kiro koretwo ku thirikari-ini nduthirite niguo uguo andu makoria atiriri kai mbeca itangikihuthika guthomithia ciana mutige gwambiria guthi kuhuthira gukufix haya thegio by the ndongenda coka ndona ni ati hindi no kurekagwo campaign ti atongoria othe maraumururukire kuma thutha atongoria aria angi guthi gwika campaign kwina amwe mararoraga maundu ma economy ta Mheshimiwa Ndindi Nyoro araragio ndeto cia economy kwina angi mahoreire kwao uguo ciana kiratumire ti othe maraumururukire guthi mbere gwika campaign tore hi mundu angireciiririe gucokia na njira igire number 1 itua ria kuria kurathuranwo ni ria ikaria ku uguo ni wega ukamahe gitio no kame ugakorwo witikitie ati mena uhoti wa gutua kiria marenda ona itakoma influence. That's number 1. Number 2 aria mara angi maraikarire mucie ndaugo uguo ni tondu wa Mheshimiwa Ndindi Nyoro ni araragia no ndanaria ndana comment uhoro wa githurano ara commentaga maundu maria marahutia Wanjiku wothe na ngeciria hareni ni kuhe gitio acio marathurana ati mena uhoti wa gutua matua mao neguo no ningi ni tene muno reke ngure Kamau mundu ina miaka 30 na hikitie muiritu ina miaka 22 mena tofauti wa miaka 8 uguo mundu wi 30 standard 8 mutumio ya hikitie ari nathari kimwana kia 8 ungiathirio kire mutumia uria ukahikia ni kairitu karia kena mamira aria nathari ni angia kuhurire na kungiari ugwati kimwana kau kia 8 githiete gukora kairitu karia kana nathari gukira we niwe mutumia wa tondu the timing ngihurwo muno timing ne no njoru in fact angiko ogwa ngenyitwa twaritwo igoti-ini athinjera wa mumu no akinyia miaka 30 akiari na mwiritu cio 22 gutire mundu ungimuria tondu the timing is light miaka iri thiini wa siasa ni mingi muno na witikie ni mingi ri kuma miaka ino iri miaka itatu hitukite niyo kirima gikwendete President William Ruto hakuhi kamwenda gukira uria wao Uhuru wa Kenyatta nikio miaka iyo iri niyo ligatha wacagua kurungama ngari-ini akauga kinya mutongoria wa kirima na William Ruto ni uria kenete ni uria mwendete maundu ma mothe mahapenete within 2 years actually kuma ku impeachwa kwa deputy president kinya riu ni ta mwaka na mweri umwe ungitarora kirima gia cenje within 1 year na bururi ucenjetie irakwira miaka ino iri tigarite no ni mingi muno maundu no macenjie ningi muno na we muteti mugi ni wagirwo gakorwo kimenya timing yaku yole urenda gwika ndugakure tene muno ukorwo wiriera-ini maguta ni mathirire tondu no wambiririe thabari tene na no ngwire umenya hindi ya gukura ni hiriko taru ungithi wo county assembly ya Murang'a ina andu aria athure 35 ungithi study ward by ward mundu ucio wacokire kuhota only 10% mari active at time like this ward ni ciao aingi mokire haria mieri 10 itigarite muico-ini oka riu hinya wake ucokaniriirie okathikiriirie maundu atari na emotions arorete wega tondu ni wega na timings icio twathomithirio ni Mwai wa Kibaki mekorire mutego-ini umwe mena the late Kennedy Jindo wa Matiba around 1988-1987 hau uguo ri nirio mokwa mambiria kugia nguruhano na former president Moi the late na othe megutio thirikari-ini kana macenjanio iti Mheshimiwa Matiba aumirire na maruru agioka barabara aririmbukite amwitite arakarite muno na kinya uthirikana kinya 1997 kinya ni akugite gutire githiro na agauga tutongorie gucina kura atongoririo ni marakara mwena uyu ungi he mundu ugwikitwo ro uguo Emilio Mwai wa Kibaki akarutwo vice president and minister of finance agatwarwo kadocket kangionekire kanini ka health
hando harakare na mwire na federa no dikomenda no ofisi yaingirire haria 1992 ata imirio wega kiama yake kia DP kiarehirwo haria riu horo wa githurano ukwaragiriria nature ni irenda kaundu gakurathi kana gakuriward mundu tana react na marakara mukirareria no ngirora rimwe ni ndiyuragia korwo matifani oire thirikari 1992 what kugathikiriria na marakara maria ari namo hihi ni angehotire kinya kwa accommodate amenya ni ndamahota tuthi na mbere tondu Mwai wa Kibaki ne tuthomaga rugano-ini ati kinya atuka president kuri andu mathiite kugeria kuingata Moi akemera we mutigane na muthuri ucio why tondu ni amenya atiriri macio marekikite irari marakara maira matikundongoria gutua matua momu neguo hihi atongoria twi nao ne makukinya handu mauge marakara maira matikundongoria gutua matua mao muthi tondu nature ni riwandaga mundu wego control marakara thegio Joshua Mwangi wa Githinji kuma kuria county ya Murang'a muroreri umuthi ni muthenya munene ni muthenya wa ithurano nini thini wa matura 24 mabunge goko fororine kurathuranwo gite gia senator kuria Baringo kwena ite cia bunge ta kuria Bere North kinya kuria Malava kuria Ugunja na Kasipul na kwena ite ginya cia MCA ta kuria Kariobangi North na thini wa studio turagaria kurania ciuria cia twiha na turorete nako na moimirira maithurano ici cia umuthi ni kuga atia ni tondu wa ithurano cia mwaka wa 2007 andikitwa mohoro gutiri handu matare inoro turamukira mohoro kuma kodo kuria gothe kuri na ithurano reka twingire itora ria Kariobangi North ni Embakasi North kuria Sam Njuguna ari nigetha atwire kurathi atia Sam Njuguna geithia karucine goragia wathire ko no ni nderwo wathire Kariobangi North Thenge muno Kamau wa Kang'ethera ni motogu atariria ngihurite kambe thiini wa giceceni kia wikiria wa kura kia Marura Primary giki ni giceceni kimwe kia wikiria wa kura gatagati-ini ka giceceni 38 iria iri thiini wa gicigo giki kana iri wodi no ya Kariobangi ya Rugongo ni gukiririkana githurano kiria kiragikihanika umuthi thiini wa gicigo giki ni githurano gia gugikorwo gigietha MCA wa itura riri na ni kurumirira gikuo kia uria wa MCA wa itura riri Joel Munuve nore wagithuritwo akiri kana ari member kiumbe kana ndaigiritanĩtie na kiama oro giothe na mathaini ma thinacara kiroko kia umuthi aikia akura maragikinyiria 28,000 ni magikorirwo magikiambiriria mihango ya gugikia kura thiini wa iceceni 38 na uria uragikiona muhuri wa kwa mbica ngigikuonie ni ati mihango yo ni iragigithie na mbere wega kwa ihinda riri hatari na mihinga oro yothe na aikia kura ni maragithie na mbere na gwikorwo magigikia kura ciao nigetha gugitanya gwikorwo magikiamurithania ahitahitaniri aria magikirugamite thiini wa giturwa giki na kwa ihinda riri ni ati ahitahitaniri 16 nio maragikinyotera giturwa kia MCA thiini wa wodi ino 18 ao nio magikigiritanĩtie na ciama itiganĩte nao eri ao magikiri ni ahitahitaniri kiumbe na kwa ihinda riri Kamau reke nyambe ngikinyitana na amwe aria magikirikitie gugikia kura tugikirane mihango yao ri irikitie gugikorwo igigithie na mbere na njira hana te karibu sana maitu guku kwa ceceni Inooro TV ngwendo ukuhiriria haha uguo uto ambere na rito twire no akorwo gikia kura na mihango hana atia to ambere na rito nie njitagwo Ruce wa Boikabuke na uria ndora mihango ihoreire wega biu na Ngai agiteithie twendelee uguo nginya hwaini kurikiriria uguo matigatuthoge hihi ukinyire guku thaa cigana na mihango yaku ya ndeka ta cigana nie ndakinya oro riu na higo ndokira na ndoka guikia wakorwo ukiona mihango yo yaku ya ndeka cigana kuingira haria giceceni-ini gutigirira ati no wakorwo gikia kura yaku ndona ta ndoya tu ndagika 3 peke yake kago nginyitana na kio ngia tutaririe mihango ino ri amione igikihana atia kabisa na Inooro TV twambe na rito twire mihango ino ri wone igithina mbere atia ni njatagwo Grace wa Njeri ndi muikia wa kura wa Marura na mihango ino ni ndona igithie wega tondu na haria raini na tina mihatikanano na waingira kuguo rorikia wega na ndwa ndagika nyingi rwa ta ndagika 3 na ni tuguthurana wega na mundu akihote guthi gwethagia kuria thia gwethera na twaikana ni thirikari na rito tondu tuna ina mirumiro miega na mibango miega migaciru kuringana na uria wagigiuka wagikigira giceceni giki ri niona ta kuri na andu magikirikitie kana kwina muhatikano wa andu ukirikitie gukiyumiria goko guti na muhatikano muru
o mundu arathi haria karora ritwa riake haria riri akionio ni maagent ira megoko tuhetwo ni andu wega marakuonereria njira wega na ugagithura na wega gokeinuka ugathi mihango yaku kuria uthia kuhangira na gugiethera gia kuria na gikigwa mundu gwitoka mawa Kang'ethe acio ni amwe a aikia kura thengio muno makiria acio ni amwe a aikia kura magikirikitie gugeikia kura thiini wa giceceni giki kia Marura Primary na ririkana giki ni kimwe gia giceceni kia wikiria wa kura kana iceceni ciothe 38 na thutha wa mihango eno iceceni kana kura ciothe igukorwo igikituranirwo thiini wa giceceni kia utari wa kura kiria ni Our Lady of Fatima Secondary School na ntuguthi na mbere na gukimenyithia muthikiriria kana mwirori wa ceceni Inoro TV uria maundu magigithiete na mbere na gukigariura thiini wa gicigo giki gia Kariobangi ya Rugongo kuma hoguo tukwamba guikiria ende tugukorwo tugicokereria na mangi maingi kuma ituri-ini ciothe cia bururi na handu na Inoro TV kuma Kariobangi ya Rugongo ni gicigo bunge kia Embakasi ya Rugongo nie njitagwo Sam Njuguna twambe tuikirie. Nino nyende gukungwira miaka ino 10 ngiuga ni thengio muno ni andu aria masabaga irio turugaga guku Inoro Newsroom twaruga irio na nicio news mbere hari anchors aria masabaga irio kuri mwiroreri ngacokia ngatho muno ni tondu tiganeo na tigane image yao tutigire ha turi no nao arugi a irio ambao ni reporters na ngamacokeria ngatho muno na reporters acio othe ni makoragwo na timu iria ithurimaga mohoro my editors. Thank you very much for what we've done for the last 10 years na ngacokeria ngatho muno correspondents aitu kuria ground neo matumaga hindi ciothe mwirori ena kaundu ni hota gukinyira thuku Kirinyaga akinyira Mbogo kuria Nyeri akinyira Weru Gatundu akinyira Mandi kuria Mombatha all our correspondents. Thank you very much. We run mkoto mokiruta na tukinyira It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. We, Kimwana, hikura guku nyumba ni yakwa na ndurihite rent kana ukagura gwaku kwa Waraka Homes. Ati buratiko Kwa Waraka Homes ona guku uraikara nio manyendeirie. No uri wiganire guku. Ukanga kuonia handu ungigura hatuike haku. Kondo tikongi ni guku kwa Waraka Homes na mugunda niguo yo turugamite guku Thika Kirima Mbogo kuria turakwenderia buroti ya 50 by 100 na 345,000 only. Nacio title necio ici. Tuhurire thimo 0795 999 444 o ringi 0795 999 444 kana tucerere Ruiru Kamakis Naivas Building second floor. Waraka Homes wigwatire handu ngita haku. Mimi nasema ugali ya Lea haikuwangi complicated ukienda kwa duka tu. Ukienda kwa super tu. Kwa afya bora ya jamii ungapoa ni Lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium si complicated. Kupika Lea Premium si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Leo, maheri maku. Toto twaburika ndungethie natuo.
wa Joeli nĩkĩ? Tũkire tũrĩa nĩme. Tũgũthiĩ na tuo. O rĩu ndakeneo mũthĩ. Karĩ Junior. Ĩnĩ niĩ ngwendaga kwĩgira gataitũ ka Brico Homes. Gũtithiaga ũguo. Gũthiaga atĩ ingĩkona atĩa. Chituo Paul Waiganjo. Christmas offer na Brico Homes ya 5% discount. Matu ne girimagana mere ma 50. Kamakis ne milioni 1. Juja Farm ne girimagana 5 ma 50. Mana ne girimagana mana ma 80. Ona kwa Chaka ne girimagana mana ma 50. Na kwa Nyahuru gwa Kongo ne girimagana meri. Kwa horo makeria tuhure thimo namba 0721 077 077. Kana utoshare Jewel Complex Roysambu second floor kurigani na TRM. Musa oririo wenaki onawe kana ngiricio igana we nacio we bukire mugunda guku Happy Land Gardens Kantafu mugunda uyu we ndagika 3 tu kuma main road ya Kagundo road na turakuhe mwaka mugima kuriha balance wira witu munene twigire ni kuruta andu kombori-ini riu twina mugunda mweru uria twendia 550 na wariha kashi tugakonderia 500. Proti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o proti ĩna taitũ yayo ti matha taitũ. Na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798-345-344 waranĩre na ithuĩ 24/7. Na tondũ mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe mandathi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Fetchi Organics, maguta maria matheretie makiri ma ngothi kumana na thundo, munyegerera, dark spot, ona mathina mange ma njuĩrĩ ta kwaga gũkũra, rĩu nĩ makinyĩte Mwea Kirinyaga County, MTC Building first floor, kũng'ethera Nice Digital City, nakuo Eldoret nĩ Quickmart first floor. Cera duka-inĩ ici kana ũhũre thimũ. Nairobi marĩ o Spar Mall first floor shop F12 na Naikuru nĩ Baraka Plaza first floor shop F2. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ 0769-507-696 kana 0740-157-504. Fetchi Organics, ũkatũthondeke ngothi. Good. Thank you muno githina na mbere kwirorera Inoro TV. Sam Jogona ni akorwa twirorera guikaire kuria Kariobangi North na kuthini wa studio tuna Joshua Mwangi wa Githĩnji kuma kuria Murang'a County ni muthathauri wa maundu maya ma uteti na utogori. Andikitwa mohoro gutiri handu matare thini wa matura mothe 24 kuria kwina ithurano nini muthenya wa umuthi mweri 27 mweri wa 11 mwaka wa 2025. Tafarira Inoro rucine ni ejetoka Kamau Kang'ethe na Njoroge wa Githĩnji ndari kuraihu ona kiari o matura-ini maya. Joshua Mwangi wa Githĩnji ni tweyona Sam Jogona agitwa ndeto cia Kariobangi North na no turehete ginya matura maria mangi. He mundu utari uroimira guthi gwikia kura ari o nyumba ndarona ta githurano kibata ndarona utari undu munene mundu ungimwira atia kana mundu urahuthia githurano agikwa kihuthia ni tondu wake wa mbere ni wagirwa be mu understand atiana korwa ringi agithurana hau mbere akahenio na ahenio ringi akinya handu akauga ona tika kura yakwa ina value muno no nyende ndimulirikanie ati mundu tamerithitie ndatiga kuhanda no ngihanda na wikire fertilizer burezo ke yage we ni ukurutite your part thina ni ukonduko limite ndu kuhandite tona kungikiura ri wakugutigike ketho kindu ingimwira OM itua athi station ni yakuhura kura athi ahure kura oi no okorwe no niyo ya gucenjia muturire wakwa good na kira kingitumecenjia muturire wake yes. no haragwa mbiririe angithie gwithura tondu no okorwo ikoretwo itakwa kina hau kabere tondu athuraga mabatara ma mundu ungi uravoti unigetha mundu ucio ungi one wira kana agikinyanira uria kwendaga tini ndeithike na ateke example ya kuria kura ciana ikio na andu aku ni makenete tondu tungigwa kura ndiri na bata kana gwikia kura gutiri na bata kungikorwo hari andu ari othe maikirie kura Kenya yothe gutiri andu marakenera uria maikirie kura no ngwire ta for example ungiuka Murang'a na ona ratings ni igukwira andu mathurire governor ni wigwa ni makenete kure yo ndio riire ni ukoya kiwa ino ya governor ri ni iratuteithia ungiuka Kiharu aria mathurire mubunge wa Kiharu
kura yao ni kuigwa makeneire na ona atari ho ni mamwaragiria na kumudefend na kumutetera tondu kura ni mateithie so angikorwo kura yake haru ya ira maikirie Ndindi Nyoro ni maruteire wira ri we wahirwo yurie ya kweraga kundutira ira niki ni ati acio kiharu mareka ni itekire riu uruge wike no ni uru uikare mucie tondu acio ange mangiumira mathi mathure mundu muru matue ma mundu ucio muru no magakuhutia aya miario ya warehe ya kiharu na ya Murang'a yandehe hari kiuria kia riri muikia wa kura ngimenya mutongoria mwega atia muikia wa kura ngimenya atia ati uyu ndahe kura maria njirite ti maheni ni akahingia uyu ndahe kura mwena wakwa njira ria huthu muno ya kumenya mundu ucio twambiririe hare iguru ni uthikiririe uria maracindana nake aramwira atia aramuhura nake uthikiririe ndambiririe giturwa kia president uthikiririe aya maracindana giturwa kia president ri uyu arero uyu ngi atia tondu uguo arero ni ucio maracindana nake ucio niguo ari ungiona wana raisi maundu mothe gutire undu aramwira wa uigi performance riu aramuhura na maubire aramuhura na mikarire riu ukamenya riu ucio niwe mutongoria ati ndakite guku ndaikara guku ndahikanetie ndekite riu mundu ucio mamwanaraicite makamwagira undu ungi wothe riu makambia kurehe ire tutaga non issues maundu matana na njira no ngigwa mundu akirwo ucio gutiri undu ari eka riu take that serious tondu arero gutiri undu ari eka number 2 mundu ucio tamutwiria atiriri andu aria makoraniire nake ri mamurutagira wira uhana atia no kodere atongoria no andu acio magukoraniire nake ri mamurutagira wira uhana atia for example mwecimu Ndindi Nyoro ri secondary athomeire ni ndathomeire no ndakire mbere hanini actually ngorire ndi form 3 eka mwana kani form 1 waingira ri we no hindi yo yatene kwari no horo wa form 1 kumonoraicwo na njira imwe ya kumonoraicwo kwari ati uhurire andu a form 4 irato we donire ari ihera onire opportunity agiambiriria biashara tondu athi kuhura irato nero na kimwe ni gitumuku akiambiriria wira gutuma irato kwi thukuru riu ithu twi thukuru kuria Kiambugi etagwo Kiambugi riu ni agarurite St Paul's kirato giatumuka niwe wanengeragwo agatuma akarihwo uguo ungirikana aria mari secondary aria tuthite secondary ukoigwa thainya ni kwaguragwo kamugate kwi mugate wa gora hara kantini wendereaga siringi yake ya guthi kuria mugate no ni itu so ona gathina andu afamu anu ya getha makirakara ati ni maraherithio ri wona opportunity ya guthondeka biashara athi university athi ambiririe kamukawa ga kurugira arutwo irakwira atia ni mundu kuonaga ona thina arona opportunity so oka kiharu okire akira andu thina uyu wi guku wa thukuru gukuaga mai guko kwina rukungu ndirona opportunity ya guthondeka thukuru citu andu nake mahekarugana kau gake uri andagia makara uri atumaga iratu na agakorwo ena andu mararuta wira ona kwiri akuringa itherwo kanjira na we Joshua we kwi ndagutumeire tutiarikanirie ngamwira nani ndaugire gakuriha iguikiria kuri ya president no ni point ni ati ni turaruta wira uri akuthite utarora mundu ucio ni gukunuka history ya mundu mutongoria history yake aumete ha irogo waka ngata kuma haria guthuritwo Kanjura okathurwo MP no wakora andu aria auma nao Kanjura ndana mutiga gioka MP ni ambata nao senator ni athi nao governor ukeyuria mundu marutani na mundu kuma 201 taru ni twamiania nake haria 201 miaka yo na tutire tora nwe rakwira atia no kinya ko mundu ni mundu mwega ni mundu uri ariri angikwira rucio thaigire ni tukaria ri ndurabatara kumuririkania he is a gentleman negwa na andu ra maikaranetie na atongoria semen tungita the gentleman no makwire ndubataraga kumaririkania fata wa muingi ni moi wa gatatu ni mundu uria kiria ari akimuhoya kura na atwika ndanacenjia uria aragia kiria ari kiria na uria atwika ndanacenjia kuri mutongoria ugaga ati angithurwa githi maguru agure ngari nene ni akumenwo but equally kuri mundu thuragwa githi maguru akagura ngari nene akagia maundu manene na uria arabatira no andu maramwenda ndaramenwo tondu umundu wake ndaroni andu matauko niguo ndaroka gwitira andu mutongoria uria ndaguthura ri ni mwitaki ni murakari hau hakorakara ri ureke ndihakindire na nguhana ngerekano na atongoria cio ndagweta
Ungithibire governor Irungu wa Kang'ata no andu la memoranga ni magwikira irohoro uyu Kamau wa Kang'ethe tiwe Kamau wa Kang'ethe ni arakuhura ungiciria akumena Kamau oyaga thimu akahurira Kamau na agatheka muno kamera he governor uhurire aka make peace etikitie mundu ucio urahura ri no ndimurie niki aranjuria thondeke no mundu ngene kuingatithia irakwira mundu ni mutongoria ni arahota ku accommodate kinya mundu ucio reka atia mundu ena maoni tofauti tuthi kwe mwecimu wa Ndenyero kire gitumaga kinya andu ara marugamite macindanite nake 2017 gwakinya 2022 makamwira munene kitukurekererio thi na mbere ni ati siasa kuruwe tiuthu na kinya mungithimũranwo either ideology kana mikire ya maundu ni hinya muno akwataki with the person ni agu criticize issues tondu abirifite utongoria ni issues no riu ri ugwatira twikoraga hori haria turorete haha mwaka uyu kwambia mwaka ungi mweri wa kanana ri gukona actors aingi muno mundu gwitua mwega ukona actors gwitua nyakia kana tiguo no akirikia guthurwo guo nire mumenyaga mundu ndauma mwe ugu ni ngira Wanjiku tuhoe Ngai atuteithie kuma MCA kinya president tuthuria andu mena ngoro njega na makiria muno marakara ni mutino ni gatei taru we governor ri gujitikiria gwita uguo tondu gwitaga Sadi ri ngorora thimu-ini yaku wira-ini urutite ri kuri mundu wanakorwo muthi wa muramura magathite igwa twa muhutia na andika agakwandikira message ina ruo ruingi muno ko we murakari na ukirakare no uge ndukoroka wira no ni rahota kumenya muthikiriria uyu ri rucio gathiti gake andika ungi muramure umukenie akorwe muna itu mutongori rahota kwa accommodate marakara tondu marakara ni mutino so na tugethi na mbere mutongori ucio wanyu tarora riria provoke ri ali actaga atia na hindi yo mana paba taru kwe handu twa misbehavior huthire kigo kiu ati president Uhuru wa Kenyatta ni ahotwo candidate wake ni ahotwo no ni erutira oka Kasarani kurehe ruhio na mwenye katiba ino na ko ndakire kuhitithio bado ruhio no rungiane anirwo no twamukiriria good ni atunengerire mahinya no tukorire mwana wake kumigirira ena micinga kinya Uhuru mwenyewe yumiria uga kariki no tukorire mamu wao kinya handu akurire kuri Aramu tukimutia security so thirikari kumuhara kiambiriria ndihotire gu contain marakara na nikiorona kinya umuthi ungirora kuria kurathuranwo kwe bisa ciambiria guko kaigua kwe kundu kurerwo nigukurwetwo Iran tuguikirio ndogo ya tia gas mutongoria fulani nyagiririo kwira irakura them that are in power matirahota ku accommodate provocation kana marakara na matirahota ku react matatongoretio ni marakara tondu mundu ucio nangikoni arakuhura moi wake Kibaki mutigaire gwika video yake gathirukaga augaga ona ucio ndakwendete muthikiririe kuri oka undu angiuga ngaguteithie mundu ucio arakuhura ri ta muthikiririe angikorwo arakuhura tondu arakwira capitation ndu ageirwo kuguithia ri ndumuthikiririe umenye kuru kutambeca ndukaguithia capitation angikorwo mundu arakarije arakwira Sadi na ruta wira ri utanamura ni raruta ri ta muthikiririe haya neguo thengio muno tathikiriria mundu ucio ari oka undu angikwira tutanathie magarini tondu hena ndeto ciria yumeria kuo tambe twira atiriri Joshua Mwangi wa Githinji ni turonire ngahiha ikwaria ma na ngwe kundu kumwe ginyoka igwa kundu kumwe takurari na witiki wa thakame na muno na guku Nyanza na Western ni kionereria giaki ngahiha iciratuonia atia ithurano ici ni nini ni ithurano 24 itwagithie githurano kinene gia 2027 ngahiha icirona ni atia siratuonia andu matarahota ku accommodate divergent of opinion ati tutirahota ku accommodate ati mundu ucio ungi in a democracy mundu no akorwo akiuga ino ni white na yoro na tari red no witikire augi uguo korwo mwathani Jesu ndari na uhoro wa kumanage marakara na ni amenyaga Judas ni uroka kungunyanira na mena ke haha ureciria haria Feterwa atemire gutu Jesu ko ndara wako accommodate marakara angekiri atia angioire ruhiu ruru na Fetero na aketinie gutu gukungi no ire agicokia so tabururi we wothe kindly haya niguo abe turugamire ho Mwangi ne tucoka ari twabe tuthie magarini Francis Mtalaki na update atwire niki kirathie na mbere Francis Mtalaki we mwega goko na Inoro TV kukoje
Regional Police Commander Ali Nono together with IBC Commissioner Alutalala Mokwana. Maybe I could begin with Bwana Commissioner. Tueleze labda kufikia sasa hali iko namna gani kuhusiana na mambo ya uchaguzi? Asante sana. Hali ni nzuri. Tangia saa 10 usiku tumekuwa macho, tumeamka. Kaka huyu mkuu wa polisi eneo hili amekuwa na mimi tangia saa hizo. Amenipa ripoti mwanzo kwamba kila kitu kishwari, usalama umedumu, na tangu hapo nimeenda vituo kadhaa ambavyo nimeshuhudia kura ikianza kwa wakati unaofaa saa 12, na hakuna tatizo lolote hata la mitambo ambalo limeripotiwa. Naona idadi kidogo yaja polepole, lakini nadhani kadri kunavyozidi kucha wananchi wa Magarini watajitokeza kwa wingi. Jambo jingine ambalo nimeshuhudia ni kwamba katika vituo tunakokwenda maafisa wa polisi wamekita vizuri sana. Katika kila kituo kidogo kile darasa manake polling station, kuna maafisa wawili wa usalama waliojihami kwa mitutu ya bunduki, na iwapo kwa mfano katika hilo polling center sasa kwa mfano shule vituo vidogo vile ni 5, hapo inatupatia askari 10, na hilo nimeona pia kuna askari wengine ambao wanalinda kwa nje, na nimeshukuru sana idara ya polisi kakangu hapa kwa kuwa ametupa hiyo nafasi ili raia wa Magarini wasiwe na wasiwasi kujitokeza na kuja kupiga kura. Nimeenda vituo fulani, kwa mfano kumekuwa na wale ambao ni walemavu wameruhusiwa kupita moja kwa moja na kwenda kupiga kura. Kuna wale wa mama wazee ambao alama za vidole hazifanyi kazi vizuri sana, pia wameruhusiwa kwa njia mbadala ambayo iko chini ya sheria kupiga kura, na kwa sasa nina imani kwamba yanaendelea vizuri. What do you have to say about some of the concerns that have been raised by one of the candidates saying that a number of his agents have been locked out? That is not true, but I'll ask the RO once I finish, if you don't mind, to explain that, because as we have always said, the RO is the overall in charge of this process. I'm here to give him support as a commissioner, but I cannot take his position because he's the gazetted returning officer. So I understand there was a bit of misunderstanding early morning, but it has been sorted out. But I'd like him to say that once I finish. Maybe as I come to you, Bwana Joseph Mofondo, what do you have to respond to some of the concerns that have been raised by the candidate from the ODM side? I've spoken to the candidate myself, and I've assured him that everything will be sorted. It was just a matter of misunderstanding, because there are some of his agents who did not have those credentials. Like you are supposed to have the oath of secrecy, you must have the letter of appointment by the candidate or the party, and an original ID. Some of them had abstracts, and you cannot be allowed to get into the polling station with an abstract. But we have sorted it out. Those with official badges, we have allowed them in. So it was just a small misunderstanding which we have ironed it out. So everything is moving on smoothly. There should be no problem going forward. Maybe as I move to the regional police commander, what do you have to say about this exercise? Maoni yako kuhusiana na zoezi nzima, maafisa wa polisi wanatosha na wale wa akiba mmejipanga namna gani? Thank you very much. As you are aware that throughout the campaign period, we had a very peaceful and seamless campaign period in Magarini. And today we are prepared, we have deployed heavily, and therefore rest assured that up to now we have not had any security challenges. Number 2, I want to appeal to the people of Magarini. Please come out in big numbers. Come out and exercise your democratic right. You are safe and secure. We are putting every government resource at our disposal to secure you wherever you are. So mutoke na mupige kura. Lastly, those criminals who have got any intention to cause mayhem, violence, defiance and disobedience of law, we are going to take you head on. Please don't try that one in Magarini. Peleka mahali ingine. Thank you very much. Na labda eneo hili la Magarini ni kubwa, na wakati wa jioni, wakati wa usiku, labda yale magari yatakuwa yanafika katika eneo hili la Tallying Center. Mmejipanga namna gani security arrangement, especially at night? We are prepared. We have heavily deployed. We have striking parties as well. Therefore, rest assured,
all plans are in advanced stage. We have reviewed them, we have interrogated them, and we see so far we don't have any reasons to worry. We are prepared for this occasion and this event. Thank you. Many thanks. You have something to add? Yes, ningependa tu kama alivyosema afisa mkuu wa polisi kuwarai raia wa Magarini wasiwasi wasiwe nayo, maana tushahakikisha usalama na nimeushuhudia mwenyewe. Wajitokeze, waje, wapige kura, wahesabike, kwa sababu hili eneo la Magarini ni lao, na uamuzi wa nani atakayekabidhiwa uongozi wa rasilimali zinazotoka serikalini kuja huku ni uamuzi wao. Hivyo wasiwe ni wenye kuzembea kisha baadaye waanze kusema kwamba waliogopa. Hakuna cha kuogopa, kusiwe na vijisababu. Leo wajitokeze na wapige kura. Amani ipo Kenya baada ya leo. Umeridhishwa na idadi kufikia sasa? Maana asubuhi kulikuwa na watu, sasa hii inaonekana hakuna watu tena. Wajua huku naona jua jingi sana. Labda wanamka mapema kisha wanakuja jioni. Naona hili jua jingi, lakini naamini kwamba kadri kunavyozidi kucha raia watajitokeza zaidi. Maana kule ndiko kuanzia eneo la Sabaki walikuwa wachache. Wakati nimefika hapa kwenda pale Kibokoni nikaona idadi imeongezeka. Kwa hivyo nina imani kwamba kadri tunavyozidi idadi itaongezeka, na majalio Mwenyezi Mungu hii shughuli nzima ya uchaguzi tutaimaliza kwa amani, kwa njia ya haki, usawa na uangavu. Maana katiba inatubidisha tufanye hivyo, hatuna lolote. Asante. Many thanks, the IBC Commissioner, Dr. Alutalala Mokwana, speaking to us live. And as you can see, those are live pictures, giving the picture of what is happening here in Magarini constituency, and to be specific, at Mapima Vocational Institute, one of the polling stations. So we'll be keeping you posted on what is happening here bit by bit. And as we head to the home stretch, we will be expecting many voters from Magarini side to be able to be streaming in across the 193 polling stations, and to see whether the voter turnout will be at what percentage, given that there are over 80,000 registered voters, and to be specific, 80,123. From Magarini in Kilifi County, I head back to Trevor for more news. Legio muno Francis Mtalaki gituhede toicio kuma kuria mwena wa Magarini, na nituna mafitha ugitiri makiuga ugitiri we sawa, ugitiri ne mugacirie makeria muthenyo uyu wa ithurano ici nini cia gite kia obunge, gite kia MCA ona gite kia senator. Ni matura 24 maria marathuranirwo kana kurathurwo atongoria muthenya wa umuthi, na ndikitwa mohoro gutire kundu tutare twe kundu kuu guothe. Turakurehera ndeto icio na njira ya emwe kwa emwe. Ni thini wa studio twina Joshua Mwangi wa Githinji, ni muthathauri wa maundu maya moteti na utongoria. Na Joshua, tutanaikeria kana tutanathie Magarini tukwaragia uhoro wa fujo thini wa siasa, na nituona haha mafitha borithi marauga umuthi security esa mungethaniro ni urakayaga ukaga niki kiratuma gutumwo thigari cina uniform na thigari citare uniform. Gutire ndi tungiko twi horu ta bururi angikorwo ni tura doubt gukorwo ho kwa borithi tondu twairwo tuona borithi tuone ni security yarehwo ti andu agwa kwagithia thayo, tondu ira borithi ni ku maintain law and order. Uwo tungiko turi ugwati-ini twikorwo borithi ni makinyete handu turamona mari andu aku break wa watho, na njuge mena kahinda mahetwo ni time umuthi maprove ati no mahote kuiga thayo, na nigetha going to 2027 otoria IBC nayo ikigererio-ini ya kuonania ati 2027 ni makaheana githurano kia free and fair, ona o borithi me kigerio-ini ya kuonania ati no mahote kurungamirira thayo na andu mathurane mataguitanga na thakame, tondu ngwirire ballot paper ndingitihia mundu na karamu kale thia guthurana nako ona gwatigithia mundu tondu wako ugwatiwa oku. So uhoro wa uitangi wa thakame na gutharuria micemanio ya andu aria angi irakwira ni tukubatara to develop ta bururi ngoro yakwa accommodate mundu ucio ungi, na ndio ni gwikaraga gukutagira examples ya maandiko, tondu Biblia nie njui niyo ibuku riria ria iguru muno ringi guthomithia horo wa leadership. Jesu ko iturathire kuhunjia andu mamurega oire gataru akiringa murimo uria wa iria athire kuringa ciama murimo uria wa iria. Ona wi muteti ingio ungithia andu one na hatuika hostel aba we ngute to no ko wacoka rucio ri
uri uguthogete ri ni agakurweka atia ahoria tukona kaundu kau gakwa to nginya na kuhota gwakwa it's not a matter of life and death bururi ni munene kungira to nginya uitwo thakame nigetha njathani na to nginya nani ngi itwo thakame nigetha nae wathani tukinya huta bururi na tumenye democracy iratuhe uhoro wa accommodate everyone taru uria wi na kia uria huranira kura na United Opposition wa kuria mbere ni wakia makia DP agithie ngai amurathimire na muikia wa kura mbere amuyo hotaniri irakwira atia ati kinya muikia wa kirima ni akinya handu wa accommodate kia makingi na siasa ni ciagimara ati region ino taru kuria kwa Ford Kenya kuria wodi rehete swere kukura kurehete fujo icio ni ringi mundu wa Ford Kenya ndari ara accept ati kinya guku gwakwa ri no guthurwo mundu wa kiamba kingi kuria capsule ri no ringi mundu taretikia atiriri ati guku no kumire mundu ungi tari wa ODM na thikiririo na thurwo no mundu wa DP tari wangicinda kuria mbere irakwira ati cia kirima ni cia gimara undu ati no twitikire be urungame na kiama kiu na urungame na kiama kiu na urungame na kiama kiu no hote na going forward na ujitikirie gwete gaka tu uingi wa ciama uguteithia o mirengo yothe kana unaga two term kana unaga one term me I believe gukorwo Nyanza kuri na kiama kimwe dominant ni gwa kostire Raila presidency ugithio tata maita maria Raila arungamite atigagia kuhota na kura itakirite kura nini muno 300 actually kuhede 50+1 yeragwo ni 3,000 tana uti yakwa ori ukona 64% tana uti yakirima ri igathie 89 90% no ugakora kuria kwao ri githurano githiragira nomination ine uguo mwathi nomination ira wa tigiti wa ODM ri niwe candidate kama uga ngiko tukubinganaga nawe ri tugucindanaga nawe tikubingana tugucindanaga nawe ri ndakuhota ri ndui tikuga nduri nando ndui kuri mundu kaumira guikia kura tondu wiho uguo riria twatkorwo turia kiama kimwe ni tugu compress turn out tondu kuri mundu umagira guthura MCA ndakwa na kukungi tata wa Njoroge wa Githĩnjire Njoroge angeruka magithungurire tata one akumira guthura mwana wake no mwana wake atari wakuga ni gacagacaini akiumira guthura mwana wake ri ni ha guthura governor na ha guthura president so angiko turenda kuhota twagirirwo tu accommodate andu aingi guka nigetha meke atia haya no riu hau andu aingi guka guko kirima-ini mwangire muoka na ciama ri ndirakigwa mwetwo anga muriangania nduri uraigua uguo mundu hito etigire tondu guka na kiama wirwo wewe mukunyaniri asa we mwendia wa ndwagirwo gwitigira tareke ngurie ungejita uthoni waku ri ungenda tuke tuingire bathi imwe tuthio uthoni turi othe twi bathi-ini kana mundu oke na ngari yake ungiuka na ngari yaku ni wega makiria ona musafara ucio ni ukugema ona uthoni ucio ni ugia no ritu no kugia no ritu na kinya no kungiuka mutino ri kwina chance atia ya ngere makokwa uyu ungi no twi bathi-ini imwe kungiuka mutino kana ngari na igena mechanical problem ri ni twakwama so ni harenie ngari nyingi ni njega provided irathie farafara imwe twauga twathi Muranga tuthiete Muranga no ti ngari nyingi ino iroka irauma Muranga riria turathi Muranga so angiko turathi thabari imwe nie ngona democracy ni airu tutike na ndagutariria ati numbers 202 kiria kirima kiumirite na andu aingi muno twa accommodate kwa na DP kwa na LDP kwa na Foda Siri kwa na Sabasaba ile era Murango wazi kwa na Safina kwa na KNC ANC twa accommodate cia manyingi aspirant acio makiumiria nduri taru kuria kiharu for example kwa ndio kwa na Ngenya wa Kariuki kwa na Kebu wa Gitura kwa na Muturi makiumiria andu ao ri maoka magathura mwai wa haya good tukirora magatheti rocinde tuna Njoroge ri tuonire chairman wa ABC Ethekon aruga ni mutindike muno pressure area mena yo nyingi muno nderi atiriri no agirwo kuhe IBC pressure ni aya mararugama ni ithwe mwana inchie kana ni atongoria aciama na IBC ngekate negethekenie o mundu akwa betikire hindire tekirire gutuka chairman to ndahairwo wira ucio kia hinya niwe wa applyire au ire wira wina pressure tondu wira wa gutuithania matua ni wira wa pressure ona uria watwarairwo ciana ire kana karia gakuite gakiro kare gatinanio atumia ari ere mwako maire kana gake agitua cira uria atuire cira guciana Solomon ari ona pressure le ungithi kuona mubira referee ndagika 90 akona pressure tondu ni uratua cira ugo mutui wa cira number 1 agirwe etikire ni nguheo pressure na jiga riu ngoro na ngoro yako ikuhota ku accommodate pressure
ya na gutareria mundu atiriri nie kura ti ciakwa kura ciina aya ni rakwa ni gutara handu hauka unegenie ri ndio igwithia ria magoikiriria nyingi ndere ciaku cie nyingi ndicianirire na haria ucenjia wa kana deforms ira tugete nacio thiini wa wikia wa kura nyino ngwire kainge muno ngikaigwa mundu akiuga kura ni irairwo ni candidate ucio korwo akigeria kuiga kambe yake ina mwihoko ati ni turairwo hindu wenge no twike undu ungi uici wa kura thaisi ni murito muno kiria gikoragwo ho ni ku influence kure eroka nikionaga gukirwo kwina mobilize maikarete na kuja ringi na gathendi maranengera mundu thio ikerie ngania tiko iyo ya iyo ni ku influence ya influence go itanoka haha uguo kira twairo kuga atiri ni uru ku influence kura itanaingira ru ngikinya mbere na ni uyu muona mwende kwa mohoro akwire hau pulling center ini mita 500 kana kilomita 1 nja wa hau farafara cio irathi pulling center yo ukoraga tuthugu twandu mathi makira turathurangania riu kwenda twairo kuria ni atiriri wenge kondu kuigete andu akuga uthurwo ri ni is it unfair kuriro ukugite aigete andu ake kuga mathurwo mucho ri handu haha ni harigia na muhotani na ni hekuga no ria wahotwo no o mundu thaici atirire mwena wake ni ukuhotwo IBC ingekate ni dauga hau o mundu atirire mundu wake ahotane nikyo jugaga bururi wa Kenya ni twiharagireria muno uhoro wa githurano no after githurano tuko twihariirie nikyo uhoro wa handshake uhoro wa broad based ukaga after githurano na ndukoke wina watho wa ura udefine na mia niki toru ithu tuko tukihupuma wega tutire twa hupuma uru nikyo nie njiraga mundu utanathi kuhoya kura wambe wiyone ogwite angikona uhote kuyona ogwite no gokira ri riu wethi hoye kura neguo a candidate othe kuma MCA kinya president na aria makinyana mararunga momuthi ngoro-ini yaku no agirwo ukona karumu gaku accommodate kuhotwo no umenye kuhotwo ti kumenwo wa menwo utwanaigwa ngama hotetwo na makirunga mahinde ingi na magicinda na aria maigagia kura no acio mako maguhotete but going forward na muno hara 2027 kirima tondariria kirima tungirora turedio ria gukoretwo gukihana bururi-ini uyu ni ati tondu tutiko twihariire gukuhana kwahotwo ni twagirwo tuko twi sure ati tutikakorwo twi thiini na njira ya gukorwo twi thiini kungigoka undu wa after githurano ni uthiu tukona ithu president kana ithu deputy nigetha riri itungigethura mundu witagwo Otieno president na tugana tutirenda kinya running mate tumuhe wa furai mahotari na ithu to mahekura mahotari mathi magaithanie na Kipng'enoi na hindi yo riki watho ri ithu tiri na giti ugu ithu no tuikarire nja turoragire kana kwina ndogo na cirorora ciru tutire na muciriri tondu kura citu ni nyingi ni twagirwo nyumba ya iciriro tutikana korwo tutari ho na nikio oronagia uigwa mwe kwa kuria atiriri hena witu hau hena witu wiho waigwa hena wanyu wiho rikoga twi sawa ona we ngithi uthoni ndungitikira ucirirwo ni andu aria mwathi nao ni uragia no wakwa haha mwiroreria kanete muno ni nderetie no thengio muno Njoki Warrior Boss haria kaharati rajira geithia Joshua muno no wagwitwo Muranga ni araria sense Gabriel Ithombe kuma kuria Daragwa thengio muno Engineer Mark Adams Nyaga uratwirorera kuma Kirinyaga thengio muno nderetino nira gukenia Ken wa muthithi kwanyu Muranga ona kiarauga nderetio ni njaga mwalimu Geteru thengio muno ndumwe na Nderitwa Njohi kuma Nyeri na mundu ogwitwo Jamba wa Makutano aciothe ni marerorera o hamwe na yuri wa Mitumba tereke nguri kiuria kiaha Joshua Mwangi wa Githĩnji turonire guku guothe kwina ithurano ni ta hindi kibeti kia maendeleo kirahingũrirwo tukumurehera ma tukumurera thitima barabara ni tugwaka ni tugwika maundu macio mothe mbere yo ri gutirari miario ya muthemba ucio gutirari kwiranirwo gutirari ki ngacoka he mundu moranjirire andu ni mahuna na githurano giki kana niguo kana tiguo ndeto cio ndire na uma wacio no ni cia kuigwa te andu meka atia no nginya gugetererwo campaign ni andu moke kwirirwo maundu mamwe ta mai mbere gutingia twaritwo mai tene actually undu uria urajikirire thoni no kaigwa he hau anga ni turefunga timu ino ni refunga on goal ni mundu kuorota deputy president professor akamwira we gwaku gutire barabara gwaku gutire mai na mundu uria ramuhurira ruhi haha mwena uyu guku kurahoyo kura gutire mai na gutire barabara
na uria wari andu eri mari abunge na hau mbere me mwena uyu na ni marahura ruhi hindi ria professor arero nake kwa gutire mai ndiuka nona kaundu kau ithuĩ twera professor gwaku gutire urekira rami nona Kalonzo wa Musyoka uri urari itura riu gwikira candidate wa DP campaign na kuo gwake gutire mai na kuo gwake gutire barabara so turefungana oni guru turorota uyu no uguo ndiramoroto na noguo hana so iratwira atiriri ni twagiriirwo gwetagirira githurano nigetha 20 Wanjiku hau no bururi witu tuteagira ikinya na niho turabatara guthura mundu aingira ageka maendeleo atakupeg maendeleo gugathurwo ringi tari muthuri ugwetwo Mwisegeri ari MP wa itura ria thaicire Gatanga na Kandara ungithi thaici ni kuganagwo mai ma Mwisege makorofia maria wikora kuu mahasi na Fuete ni mukorofia ukuigwa magitanio na hindi ya Mwisege ni mundu warutire wira irrespective kana gucokio kana gucokio yes atongoria tacio ri ni turabatara guthurania ukamenya uyu akundutira wira kana ngamu atiganirie uhoro wa githurano kiu kingi no turona muno amethikani ta mapegete maundu maria mothe mareka githurano kiu kingi ani kio igwa muno akiuga ndenda guikara kwina thirikari nigetha ngie maendeleo no maendeleo matiairo guka kuriwe tondu wi hakuhe nani tuhanite tariri tore mundu ahuaga muiritu ukamutwara Mombasa ukamutwara Mara ogetha tuike waku ukari ahikari uhoro wa thabari ugathira ukamutwara muge celebrate miaka 50 no ukamutwara na hau broti hanyu ndwageirwo gutwara mutumia waku ukamutwara Kaharati hau alire boss ndwageirwo kumutwara out tondu ni uramwenda wageirwo kumutwara tondu ni mutugo waku gutiriti mundu wega ni mutugo ndiairwo kugurira nyama tondu ndirenda FIFA kuri ni mutugo waku gwika wega iwe ni mutugo wa mundu uyu gwika wega tondu mundu wothe urakurehera kanyamu in exchange aratuika transactional either ni mucie kana ni siasa kana ku mundu wothe transactional tigana nake haya ungirora Mwangi wa Githinji guku Gikuyu-ini ri tuthuraga tumira kithurano kuingatai kana turoraga maendeleo tondu namba nene ya atongoria a Gikuyu kwaria maticokaga ndungiringithania Gikuyu na kwa Jaruo hakinya ni kurera atongoria Gikuyu tutie kurera Nyanza ti kurera marera ga atongoria nikimekaga na ni ukujitikiria thimukaro hau ithuĩ tũgĩthurana igua thurĩra ithigari ciakwa ni horo wama twathurĩire Uhuru thigari ciake Uhuru akĩrĩkia wĩra ri thigari ciake itiakĩrĩkia wĩra no athie nacio ndathie nacio rĩu twatwĩrire thurĩra ithigari ciakwa na hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ ndikana Rigathĩ wa Gachagua wa Ruto eraga andũ mutuhe thigari na nikio ni kinya impeachment ya Mũgathe Rigathĩ yathi na ihenya ũguo tondũ thigari citũgũthurĩte ciao cia president William na mũthigari ekaga ũrĩa ero ni munene ũrĩa wake no rĩu kũra Nyanza ri maratũrĩte mathurĩte thigari cia Raila no Raila ndarĩ atuĩka president uguo haro yawe raturagetiragĩrio uguo nikio gukora mundu ni athurwo tu thigari wa Raila na tondu tuguthura we muthigari wake nigetha mukwe president na mutino yari ona hindi ĩyo gĩtwa gucokia uguo ni by default twekora ni tugucokagia mundu no ngirora guku Gikuyu-ini twanacokia andu aria marutite wira na twanona ta for example onoko ingimugweta tha icio ground ukona ta mugano ta mwezi mwa wa Gikuyu 2017 ona kiathurirwo bila kupigwa why athurwo 2013 nioni uguo na ithuĩ Mount Kenya no turere atongoria no kurera gwitu ti thigari ya mundu kurera gwitu kuroneka ni maendeleo riu mutongoria we gitinya ikone ndaikara miaka 30 rekirutire andu ake wira thengio Joshua Mwangi wa Githinji reke tukare goko kirima-ini Njoroge wa Githinji atutware kuko ngetwigue guikaire atia Njoroge wa Githinji kuhana tia kama ndamurikiria mwena mundu gwitwo Joshua no murathi na mbere na gucira maundu mega muno na kuhe context yoria ithurano guku bururi-ini cikoragwo cigithondekwo na ndakena muno ni concept iyo yake na nigwenda atiriri Kamau wambe urekereria nyambe njarie na mwandĩki wa mohoro gwitwo Mwangi wa Maina niwe ritho ritu kuria mwena wa kundu gwitwo Mbeere North ni agututwarite kundutagwo Kanyua Bora riu ni ndiramenya ari kundu gwitagwo Siakago mundu gwitwo Mwangi ikorwo ni ranjigua ni maundu mariku riu mathite hindi no kinyire mwena ucio wa Siakago kana mwena ucio hau uri hetagwo atia nigetha mundu utakihonete no ni mwena ucio wa Siakago ni handu hetagwo atia
Gatho cia mwanya Njoroge wa Githĩnji nĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete na ndagĩka ĩno ndĩ Siakago Social Hall kana horo-inĩ ya mũingĩ ĩrĩa ĩrĩ macemanĩrio-inĩ ma njĩra ya gũthiĩ na mwena ũyũ njĩrirwo na gũthiĩ na gũkũ nĩ Kĩrĩtĩri na gũikũrũkana kũrĩa Kĩanda nĩ mwena wa Ugweri, na aikia a kura nĩ mathiĩte na mbere na kũnyũrũrũka gĩceceni-inĩ gĩkĩ kĩa Siakago Social Hall kĩrĩa kĩrĩ na ceceni 3 na aikia a kura gĩceceni-inĩ gĩkĩ kĩnene nĩ 1694 na ota mũtugo ũrĩa tuonete ceceni-inĩ icio ingĩ itiganĩte, aikia a kura mekinyia maramba mũndũ akarora rĩtwa rĩake kana register-inĩ ĩrĩa ĩcabithĩtio harĩa kĩhingo-inĩ nĩ commission ya IEBC, na mũndũ ona rĩtwa rĩake agatwarwo agathiĩ ceceni-inĩ ĩrĩa ndemwa ĩrĩa yambĩrĩirie na rĩtwa rĩake kũraikĩrio kura na agathiĩ akinya akaneana kĩbandĩ gĩake, marĩtwa make makarorwo macini-inĩ ĩrĩa ĩretwo KMSkit kũrorwo kana nĩyandĩkithĩtie, na rĩtwa rĩake rĩoneka akanengerwo iratathi rĩa ũikia wa kura nĩ karani wa kerĩ, agacoka agathiĩ handũ keheri-inĩ harĩa hathondeketwo gatagatĩ wa ahũranĩri acio kenda, agathiĩ agatika no arenda atuĩke mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kĩao kĩa mbere ya rũgongo. Arĩkia gwĩkĩra o rũri rũrĩa egwĩkĩra thĩinĩ wa gathandũkũ kau harĩa mũhũranĩri arĩ, agathiĩ agekĩra ithandũkũ-inĩ rĩa ũikia wa kura, arĩkia akahakwo rangi kara-inĩ gaka Githĩnji nĩ ũkũnjĩra kana nĩ kara gaka kanini ũrĩa getagwo ngũgeta kara gaka kanini, akahakwo rangi agacoka akaimĩra akainũka agathiĩ mũciĩ gweterera moimĩrĩra nginya rĩrĩa marĩtarwo na manĩrĩrwo. Na mita 400 kuma ceceni-inĩ ici cia ũikia wa kura, aikia a kura matiretĩkĩrio gũkorwo mita 400, koguo marorio na gĩtĩo, warĩkia gũcuka mũtĩ waku ũkainũka weterere kũmenyithio no gatagatĩ wa ahũranĩri acio kenda maramereria matagĩturwa kĩu no ũgũgĩtuĩka mũhotani. Nĩ wega Njoroge wa Githĩnji ngwetere mwĩroreri wa Inooro TV atĩ gũkũ tũrĩ gĩceceni-inĩ gĩkĩ gĩa Siakago Social Hall nĩkuo mũhũranĩri wa kĩama kĩa UDA Leo wa Muthende egũkorwo agĩikia kura yake, na nĩtũgwethete rĩtwa rĩake na rĩtwa rĩrĩa rĩake rĩerũ Leo wa Muthende, no tũtinona Leo wa Muthende. Rĩtwa rĩrĩa tuona nĩ Leonard Muriuki Njeru, tondũ Leonard Muriuki Njeru acenjirie rĩtwa rĩake tarĩki 3 mweri wa kenda mwaka ũyũ wa 2025, na nĩkĩo twamuona na rĩtwa rĩake ikũrũ, tondũ register ĩrĩa ĩrahũthĩrwo nĩ commission ya ithurano na mĩhaka nĩ register ĩrĩa yahũthĩkire gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022, na mwaka wa 2022 Leo wa Muthende etagwo Leonard Muriuki Njeru, na rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa rĩrĩ register-inĩ ya aikia a kura. Na koguo rĩrĩa mũhũranĩri ũcio na kĩama kĩa UDA egũkorwo agĩkinya gũkũ, nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra nake na tuone mĩhang'o ya ũikia wa kura ũrĩa ĩrathiĩ na mbere. Njoroge wa Githĩnji harĩa ndĩ ngwĩciria mũhũri wakwa wa mbica nĩ arakuonia kũrĩ na ceceni ĩmwe ĩ handũ ti handũ thĩinĩ, nĩ handũ njoguo, no hakĩrĩ na mabati kũrigĩrĩria mbura kana riũa inene, na nĩ ũrona gũkĩrĩ na kũrĩ na raini onakorwo ti aikia a kura aingĩ, na nĩ tuona he mũtumia ũngĩ nĩ hĩndĩ aingĩra athiĩ aneane kĩbandĩ gĩake ta andũ acio angĩ na arũmĩrĩre mĩtaratara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Koguo Njoroge wa Githĩnji, macio nĩmo maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkũ Siakago Social Hall, na no wega menyithie mwĩroreri wa Inooro TV hihi areyũria kanyamũ gaka njĩkĩrĩte nĩ gakĩ. Kanyamũ gaka njĩkĩrĩte kabanji gaka kandĩkĩtwo IEBC. Mũndũ wothe ũranyita itemi gĩthurano-inĩ gĩkĩ kĩa mbere ya rũgongo no nginya akorwo nĩ ahetwo marũa nĩ commission ya ithurano na mĩhaka IEBC, nginya ithuĩ andĩki a mohoro. Koguo banji ĩno njurĩtie haha ngingo yakwa ĩrĩ na rĩtwa rĩakwa, ĩrĩ na namba ciakwa cia kĩbandĩ, ĩrĩ na namba ciakwa iria iheanagwo nĩ rũhonge rũrĩa rũthũrimaga ũmemerekia bũrũri-inĩ, na ĩrĩ na mbica yakwa kuonania atĩ ndĩ mwandĩki wa mohoro, na koguo ndĩ na rũtha rwa gũthiĩ ceceni o ceceni ĩrĩa ingĩrirĩria gũthiĩ kũmenyithia mwĩroreri wa Inooro TV maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Ona andũ arĩa metagwo observers kana eroreri nĩ mahetwo baji cia mũthemba ũyũ ikonania atĩ nĩ eroreri arĩa marathũrima ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩratwarithio na mbere. Ona andũ arĩa metagwo agent arĩa agent marũgamĩrĩire ahũranĩri matiganĩte, onao nĩ mahetwo baji cia kũmenyithania nĩa gũtigĩrĩra atĩ mĩhang'o nĩ yathiĩ na mbere.
Njoroge wa Githĩnji gũkũ tũrĩ Siakago Social Hall ĩrĩ wodi-inĩ ya Nthawa, wodi ĩrĩa ĩrĩ na aikia a kura 18,000. Wodi icio ingĩ igĩrĩ nĩ wodi cia Evurore na Mũminji, na icio nĩcio wodi iria ciũmbĩte gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa mbere ya Rũgongo. Na Njoroge wa Githĩnji ithuĩ tũrathiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na ũikia wa kura ũrĩa ũratwarithio na mbere ceceni-inĩ itiganĩte gũtigĩrĩra atĩ mwĩroreri wa Inooro TV arĩ harĩa hothe arĩ nĩ amenya ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na kwĩgariũra gũkũ gĩcigo kĩa mbere ya Rũgongo. Njoroge wa Githĩnji tũtĩkĩria ngũcokerie mwaro we kũ studio kuma gũkũ horo-inĩ ya mũingĩ ya Siakago wodi-inĩ ya Nthawa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa mbere ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Embu. Thengi muno na ni wega muno mundu gwitwo Mwangi na niwe maitho maitũ mwena ucio wa Siakago kire giothe kuona kindu kingi no ikare gitumenyithagia nigetha tukimenye ni atia ucio ni marito mohoro ugwitwo Mwangi wa Maina ari mwena ucio wa Siakago Social Hall kuria atwira ni wadi-ini ya Nthawa na ni akorwo gutariria wega muno akwira ati ku mwena ucio wa mbere no thikwena Nthawa ward kwena Evurore ward na kwena ward yetagwo Mũminji kama gucia no urarumiria maundu macio mothe marero megie uhoro wa githurano kiu kirathie na mbere ucio ni mwandiki wa mohoro gwitwo Mwangi wa Maina na ni atwira atiriri ati mundu gwitwo Leonard Njeru wa Mũriũki ritwa riri wa muthende ritina korwo ria Sergio rikirwo thini wa register Njeru kogwo ritwa riu niwe guthite makaria makarigo kaya tari registered no ni mathi makora ritwa riake ni registered icoraga manake kia UDA kogwo matigokora ritwa wa muthende matigokora Joshua lakini ndikiria hau ni ngutige nigetha nawe ukorwo na parting shot wakorwo na parting shot nigetha tukirikitwo mathaa maitu guthira marathira nigetha tukorwo tugipisha andu a Kimuri na makorwo magithii na hau na mbere ito Njoroge wa Githĩnji thengi muno Njoroge wa Githĩnji nawe ugetwo Joshua Mwangi wa Githĩnji ugo horo tuthie thengi muno ngicokerie Inooro ngatho ni undu wa maitho macitakwa na mwana mwirori witu na please ngamuthaitha na gitio tuige thayo wethi uikie kura na to nginya utihie mundu ungi nigetha hotane to nginya muoyo ure nigetha hotane uthamaki wa thakame ona ndui na kirathimo kia Ngai reke tuige thayo na tukorwo tukimenya barotini uko ina andu 10 no umwe tu ritangathwo ni ahotana aya angikenda twariria rumiriri aitu hena rucio na rucio ni rwa Ngai thengi muno thengi racoka gwitu Murang'a asante wacoka Murang'a magaithie muno thayo kuria guothe kurathuranwo bururi-ini witu tuwige mbere tabarira ya Kimuri ni iracokereria njitagwo Kamau wa Kang'ethe tita guku kumago